Mutito-ini wa Aberdares nikuo barabara eno ya kilomita 68 gũtuĩkania na ĩrĩgĩrĩirwo gwakwo na ihinda rĩa mĩaka 3. Kũringana na mũmbunge wa Gatanga Ndwati Ngugi, thirikari ĩrahũthĩra ciringi birioni 3 gũtigĩrĩra nĩ yarĩka na ĩgũkorwo ĩrĩ kĩguni kĩnene kũrĩ mũingĩ wa kaunti cia Murang'a na Nyandarua. Kuma haha Gataka-inĩ gũthiĩ Njavine nĩ kilomita 24. Koguo andũ aitũ nĩ megũteithĩka mũno. Gũkũ gwitũ nĩ tũrĩmaga okorwo nĩ ngwacĩ, tũkarĩma ndũma, tũkarĩma marigũ, macani na avocado. Indo icio nĩ tũrĩcioyaga tũgacitwara kũrĩa Njavine. Itanya inene rĩa barabara eno nĩ kwarahũra wonjoria. Amwe ya arĩa mekũgunĩka nĩ arĩa mendagia magetha ma mĩgũnda mwena wa Gatanga na mwena wa Nyandarua. No nyende kũũria atumia gũkũ gwitũ Gatanga metĩkĩre tũnenehie thoko ya Gatũra, tũnenehie thoko ya Kĩrwara, tũnenehie thoko ya Kĩhumbu-inĩ, handũ magĩrage indo kũrĩa Makongo, kũrĩa Thĩka. Indo rĩu ciuma gũkũ gwitũ Gatanga. Turamenya okorwo nĩ indo ta makorobia maitũ tũtũrĩte tũmetĩte maguna kũrĩa tondũ nĩ magire arĩi marĩagwo rĩu nĩ ngui, no nĩ tũrakena rĩu nĩ tũkũmenya nĩ magĩa na thoko tondũ nĩ tũrĩhotaga gũtwara rũgũrũ. Gacoka tũkaimaga gwa Kanyua, tũcokete Gatanga, tũkuĩte waru na minji na karati. Nĩ ngatho tũracokia nĩ tondũ barabara eno yarĩka. Nĩ tũrathiũrũrũkaga mwena ũrĩa wa Gatanga wa Thĩka na rĩu tũrĩtuĩkanagĩria no thutha ithaa rĩmwe tũgakorwo tũcokete mwena wa Gatanga. Barabara eno yanatuĩka gĩtumĩro gĩa ateti makĩheana ciĩranĩro itarĩ cia hinga, no ihinda rĩrĩ rĩothe ĩkoretwo ĩrĩ gĩtango kũrĩ arĩmi na onjoria ta ũrĩa amwe ao maratarĩria. Barabara eno nĩ yakĩtwo nĩ ma-president arĩa othe makoretwo magĩatha Kenya. But today Uhuru Muigai wa Kenyatta tutongoretio nĩ mũhecimiwa witũ Ndwati nĩ arutĩte wĩra tũrona na maitho. Ũgendi rĩu nĩ gũkorwo ongererete itũra rĩrĩ ritũ rĩa Gatanga tondũ ongerera ta rĩu macani maitũ marĩa twĩnamo haha matirĩ mahota gũthiĩ mwena wa Nyandarua. Rĩu barabara ĩno yahingũrwo nĩ tũkorwo tũkĩhingũra thoko njerũ ona makorobia ona ndũma na magatũhe ũrĩmi wa thoko naguo kũrĩa rũgongo. Koguo ko barabara ĩno no ĩrĩke na ihenya na mũgerie kwĩra thirikari ĩtigerie gũthondeka barabara na ihenya mũno makĩria ĩrĩke nĩgetha tondũ barabara ĩno nĩ nene mũno na nĩ kũrĩ ũtonga mũingĩ mũno thĩinĩ wa Nyandarua. Barabara ĩno no ĩtanyĩtwo gũkuĩhia mĩhang'o ya ũkui gĩcigo-inĩ gĩa gatagatĩ wa bũrũri na mwena wa Rift Valley, gũkũ waki wayo ũgĩtura mĩeke ya mawĩra kũrĩ mũingĩ wa kaunti ici cierĩ. Tohoro wa ũrĩmi tu nginya mawĩra maya mangĩ ma njua kari tondũ wa rĩrĩ ngari cingĩingĩ haha ũguo rĩ nĩ gũkũbatara okorwo nĩ andũ aya njua kari tondũ thitima nĩ twekĩrĩirwo nĩ thirikari ya Uhuru haha nĩ tũkũhota kũiga mawĩra tondũ rĩu nĩ tũkũhota gwĩka display njega gwaka mĩrango gwaka matirica o hĩndĩ no makarikari megũka ngari rĩngĩ nĩ gũthũka tondũ ngari nĩ gũkorwo ciĩ nyingĩ. Wĩra ũcio ũgĩthiĩ na mbere andũ metĩkĩre kũiga ũgitĩri nĩgetha indo iria iraruta wĩra kũndũ gũkũ gũtikage kũgĩa na andũ mangĩcithũkia nĩgetha at least tũkorwo na ihinda rĩega wĩra ũcio ũkĩrĩkĩrĩra. Wona barabara ĩno yarĩkia gwĩkĩrwo rami to biacara tu ĩkũgacĩrithia ĩndĩ nĩ nginya ũgendi kuona ĩtuĩkanĩirie mũtitũ-inĩ wa Aberdares. Ngĩribotera Inooro TV kuma mũhaka-inĩ wa kaunti ya Nyandarua na kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia.